Arutani a mathukuru ma mũingĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ morĩtio kwaga kũnyita mbaru mũbango mwerũ wa CBC kũrĩa mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ kĩa KNUT kaunti-inĩ ĩno augĩte arutani nĩ maratindĩkĩrĩrio gũthomithia mũbango ũyũ mwerũ na nginya matirĩ maramũkĩra mathomo ma kũigana. Nĩgetha tũhote kũruta wĩra ũyũ ũrĩa kwagĩrĩire, no mũhaka ithuothe tũthiĩ thabarĩ ĩmwe, aciari, arutani na thirikari. Gũtikoretwo na public participation thĩinĩ wa ũhoro ũyũ, na gũtirĩ mũndũ ũramenya ona nĩkĩĩ kĩrendekana na nĩkĩĩ gĩtarendekana. Nakuo kaunti-inĩ ya Naikuru, mũmbunge wa Naikuru ya irathĩro David Gĩkaria na ũrĩa waikirio ngono mũthĩ wa Jumamothi agĩkuruhanio na mahĩtia ma kũgeria gwaka nyũmba cia biacara mũgũnda-inĩ wa Kũhamo nĩarekereirio. Ona gũkĩrĩ o ũguo, mũmbunge ũyũ nĩaugĩte arĩ na ruo rũingĩ thutha wa kwagagio nĩ maabitha a borithi arĩa mamũikirie ngono. One of the charges that is on the charge sheet is assaulting a police officer. Yet I was assaulted by 10 police officers and no action has been taken today. To date, if they were so fast to investigate my assault, why is it that they could not be able to do the same for the people who did the same thing to me? Are you in 138? I'm not in 138. So Kũngĩ nakuo, itua rĩa kana aruti a wĩra ũndũ ũmwe na andĩkani nĩ marĩtinagio gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ igana kĩa mĩcara yao na kĩrĩa gĩtanyĩtwo kũrũgamĩrĩra mũbango wa waki wa nyũmba 500,000 nĩ kĩrarĩirio nginyagia rĩrĩa macira marĩa mambĩkĩtwo magoti-inĩ magathikĩrĩrio na gũtuithanio. Cira ũyũ ũgathikĩrĩrio tarĩki 27 o mweri ũyũ nĩguo macira marĩa mothe matwarĩtwo igoti-inĩ megiĩ ndereti ĩno maturanĩrwo hamwe na mathikĩrĩrio nĩ njanji ũmwe. On 27th of May. Kamĩtĩ. Tũgĩtiriha kaunti-inĩ ya Kiambu, aikari a Karĩmĩnũ ũmũthĩ matinahamũrithio ta ũrĩa kũrerĩkanaga no guoya na hahũ no ithiĩte na mbere kuona aikari aya matiũĩ kana ndeto ĩno nĩ ya ma. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Boro. Ĩĩ niĩ akĩrĩ guo tũratũrire prime.